Igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithio gwa acirithania erũ 47 arĩa matanyĩtwo kwanjĩrĩria gũtungatĩra mũingĩ magoti-inĩ matiganĩte, nĩho mũcirithania mũnene David Maraga aheanire mũkana mũhiũ wĩgiĩ ungumania thĩinĩ wa rũhonge rwa ũcirithania, akiuga atĩ rũhonge rũrũ nĩruo rwĩhokeirwo mbara ya kũnina ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, na gũkĩrĩ ũguo rũtingĩkorwo na ciĩko ta icio. You are aware of the current war against corruption. As a judiciary, we cannot afford to preside over cases while abating corruption among ourselves. I, Israel Ruhu. Maraga augĩte atĩ maabitha othe a rũhonge rũrũ matibatiĩ kwĩingĩria thũgũrĩ-inĩ cia kandarathi, na ningĩ aheana mũkana kũrĩ arĩa magondereire wĩra-inĩ wao, akiuga atĩ thikũ ciao nĩ ndare. You are prohibited from directly or indirectly engaging in tenders of supply of goods or services to the judiciary or the Judicial Service Commission. Na harĩ ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ho ya kũnina macira marĩa makomete magoti-inĩ, Maraga nĩonekanire gwĩtĩkĩra mahĩtia ma rũhonge rũrũ na kũrĩa athĩte acirithania kũhũthĩra njĩra njerũ cia gũtigĩrĩra atĩ macira nĩmatuo ihinda rĩrĩa rĩbatiĩ, na ningĩ gũtigĩrĩra atĩ matua ma ihera rĩrĩa rĩaheanwo nĩ maratwarana na ũritũ wa mahĩtia marĩa matabanĩtio nĩ ekũĩrwo. The public are fed up with the kind of handling of cases where you are very quick to grant adjournments even when it is not deserved at all. We don't expect to have uniform punishment all over. But when the disparity is so great, it creates a problem. Gũkinyĩria rĩu acirithania 500 nĩ mandĩkĩtwo wĩra kuma mweri-inĩ wa Dithemba mwaka wa 2017, ona gũtuĩka Maraga augĩte atĩ kũrĩ ona ithenya rĩnene rĩa acirithania rĩrabatara kũihũrio kũngĩkinya mũingĩ nĩ ũgũtungatĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. That the capacity of the judiciary is growing, though we are far from matching the service needs. Rũhonge rũrũ rũkoretwo rũkĩerekerio njara nĩ honge ingĩ, gũkĩrĩkana atĩ nĩ rũratwarithia kahora macira ma arĩa makuruhanĩtio na ungumania. Mwaka mũthiru President Uhuru Kenyatta nĩokĩrĩire rũhonge rũrũ akiuga atĩ ekũĩrwo a ungumania nĩ mararekererio hatarĩ ihera rĩa kũiganana na mbeca iria ciungumĩtio, na rĩu gũgĩtanywo atĩ mĩkana ya Maraga nĩ ĩkũrehe umithio mwerũ rũhonge-inĩ rũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.